Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Ngakĩhoka ũkĩrĩ thayũ thayũ thayũ. Na rĩu kũrĩ ndeto ya kĩeha rĩ, nĩ atĩ Simon Mwangi Mũthiora ũrĩa wakĩrĩ nĩwe wagĩkorwo akĩhũthĩria ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeffer kĩrĩa gĩtagĩkoretwo gĩkĩmenyekanĩte kũrĩ mũingĩ, nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo agĩtũmĩte ndũmĩrĩri kũrĩ DJ Fatxo harĩa akĩmũhoete ũrekeri nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo atĩ nĩ aragĩkorwo akĩmwanĩka ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff. Mũndũ ũgwĩtwo Simon Mwangi agĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ onake akĩrĩ na bamĩrĩ yake ĩrĩa akĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩgitĩra o hamwe nake mwene. Agakĩhoya mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo ndagagĩkorwo akĩmũmĩria kana akorwo akĩũmĩria bamĩrĩ yake kuona atĩ nĩ agĩkorirwo akĩmwanĩka. Oho nĩ agĩtũmĩte ndũmĩrĩri kũrĩ mamu wa Jeff agakĩmwĩra atĩ ye nĩ aragĩkorirwo akĩrutanĩria mũno gũtigĩrĩra atĩ Jeff nĩ aragĩkorwo agĩetherwo kĩhoto. Oho nĩ agĩthiĩte na mbere na agagĩtũmĩra mũnene wa DCI Amin ndũmĩrĩri agakĩmwĩra atĩ ye nĩwe wĩna itua rĩa gũgĩkorwo agĩcina bũrũri ũyũ kana gũkorwo agĩethera mwanake ti Jeff na bamĩrĩ yake kĩhoto kĩrĩa gĩgĩkoretwo gĩkĩmwagĩrĩire. Kuma gũkũ kwa Kĩgũ Star TV nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia o ta ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.